Senator wa kundu gwitwo Nyandarua John Methu akiaria thutha wa kiama kia DCP kuhotana githurano kia Ol Kalou. Ici ni mbica cia imwe kwa imwe kuma mwena ucio wa Kalou kuria kura cigutaragirwo na mundu gwitwo Sami Gotho wa Kamau kana Sami Douglas Waweru arikia gutangatha ta muhotani wa githurano kiu kinini kia mwena ucio wa Ol Kalou na kura 35,000 na atiga mundu ria urari thutha wake na makiria ma kura 30,000 mucio urari thutha wake kana murumirire kana maracindanaga nake muno roneka ta makuhaniririe muno ni mundu ugwitwo mucina wa kiama kia UDA uria wegira kura 5,450. Icio ni mbica cia imwe kwa imwe kuma mwena ucio wa Kalou na ndiratanya hiri tuko tukerania na ndikitwo mohoro nigetha matwire mudi ya mwena ucio wa Kalou ihana atia na ndaigua mundu gwitwo mucina akiaria mundu gwitwo Gotho akiaria na Gotho ni aria aigate ni thutha wa gutindikiririo muno kana ni marahinyiririo muno magega kinyira uhotani uyu na kuma kuri mwena wa mucina uria mararia mwena wa UDA thini wa studio na kama waka nyanya bed gogeithie mwiroreri hari hothe uri ni njundi urakoma na ndugakome riu gwiciria maundu maria hiro agiciria kana uria rendaga guthie no koniguo gwathie we utanathie uri urendaga twekwira there is still time to fight another day. Good morning my brother. Yes, good morning. How are you? Kohana atia? Utie na uru? Yes. Nie ni ngomete. We ni ngomete. Toro mwega. Ni onginya tukirore no taru twaranga toni turakiroragira kianjia gutarwo ri. Twinore kurathire ri. Turamenyire gikurikirira na noguo giakirikirira muthenya wa umuthi. Kiarikirira na Kamau wa kiama kia DCP kugia kura 35,440. Na ke mucina wa UDA kugia kura 5,450 ni kuga atigwo na kura 30,000. Ku ni kwanurwo ndio guthambio na gukamurwo ndi kundu ne ndathaka draft muthako ria etagwo draft ungihotwo kabutire ni kuonania ndona kinya kinyi hau ni kuria ri haria ni kabuti kuria ni kuguthwo kabuti kana iko ni uthakaga aria mathakaga puru ri itagwo sababola bora sababora 7 ball nego DCP ni yashinda githurano kia Ol Kalou na makiria ma kura 30,000 iria mundu ugwitwo Kamau agia one gukihana oguo ucio ni horo guthira reke twambe tuthome kiugo gitu kia muthenya wa umuthi nginya tugicokererie maundu maitu mothe ndero tuthome Daniel 2 kamariga 21 Daniel 2:21 ifukuria Danieli tuthifukuria Danieli mwiroreri na ici na gigo gikiti na nongorio by the way Ngai niwe ugaruranagia mahinda na imera niwe utugagiria na akahagurania athamaki na niwe muheani wa ugi na umenyo na ndakwira kigo kigitire na nongorio tutumiro ni mwarimu Jagon ariko ria kagira kandara ati tungithoma Daniel 2 kamuhariga 21 ati Ngai niwe ugaruranagia mahinda na imera niwe utugagiria na akahagurania athamaki na noe muheani wa ugi na umenyo kigo kia Ngai na tugakiuga atiriri mwathani arathima ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria muria ritoro rigocagwo tene na tene. Amen amen amen. Ngai ni mwega hindi ciothe Kamau na hindi ciothe Ngai ni mwega. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Tenda wema, nenda zako kasubiri mema. Good. Riu ri horo guthira haya gatheti ri gatheti ri katabu tukwire mwiroreri gatheti ri ugatia na ikoni ndurantana na ithwe maurona ni mohoro ma hina he kuma kure mwena wa Kalou thutha wa mundu gwitwo Sami Douglas Waweru wa kiama kia DCP kuhotana githurano kinini kia kiraharirio kure mwena wa Kalou. Ongerera Kamau. Hena Kamau hena Kamau no ndirero atiriri andu akuria Kalou ri matimu Douglas Waweru mamwe Sami Kamau wa Gotho koguo Sam Kamau Gotho kana utukana kona Douglas Kamau ino kama Kamau karitwa Kamau no anyita Kamau. Haya so Kamau wako ria kureta Kalou congratulations tondu kwira gwatiriri wahotana ri niwe utugagirira na turiria mundu turiria gwikari mwiroreri witu atiriri ndutigukwira uthure ng'ania tondu cio tiwira witu no ria wahotana ri niwe twikaga atia niwe tukuruta wira nake niwe tugutugiria tondu niwe washinda na ena wira munene muno Kamau wa kureheru andu hamwe niguo no ndaigua akira na ndirakenire muno tondu riri andu aria marashindanaga nao monora githurano kirathie ri kugerera nenda-ini cio kinyaniria ri ni maretikiria ni mahotwo no cio ni uhoro mwega muno niguo ngatheti ya Daily Nation yauga 2027 signal
Gachagua's big win in Mount Kenya Supremacy Battle. Ni tondu ati mundu gwitwo Gachagua aikoko mundu raigua riu aikoko mundu raigua wega korongoro ni roragwo theinie aikoko mundu gukenu ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tondu ni ahotana nditimurano eno ya kirima kura cia kirima niguo ngathiti roiga ngwicira gatuni kongo gatuni ko muthiri tungiona mundu regete na kirima kurega nakio no rukire signal njuru ri hena signal njuru signal to ya Gachagua kuhota hena signal njuru ya andu aikaria kuria kundu gwitwo riri guikara kundu kuria gwitagwo Karau andu makionania nyanake irarangira kura which should not even be the case na nyitai kura cio gukorwo ati ona mundu aikia kura ainukari kura yake ni nangire ni IBC tondu ni recipe ya chaos oho ningi hena nyanake kana meitu irathire Karau ehithite mothio niyo eno ira kingatithio ni muingi ndurenda kuona andu acio marathiete na ngari njiro haya kwina andikia mohoro ngathiti ni turarora itagwo Nation ono maratharikeirwo na thaisi amwe mario thibitari kamera iraiywo na thimu cio iraiywo undu ucio ngi kindu kiega kama undu mwega uria nguga na ni undu mwega na mwirori ngondo gwitikania nani handi ngwitikiria unjitikiria dictator nini UDA stalwarts including Deputy President Kithure Kindiki and Dennis Itumbi concede defeat on their official social media handles gwitikira ni wahotwo kindu kiega muno by the way nikio kingituma ona tutikana korona ngui mundu ahotwo agetikira ni akatia ni ahotwo we ndurore the standard the standard ira igatia whitewashed ndio ndakwira atiri whitewashed aria mathakaga pool ri itagwo sababora kabuti na draft ri ni kabuti mundu angehotwo chess kuhotwo kuhaitwo cio itagwo atia andu a chess aria mathakaga chess tatwirei no ino ya kuhotwo goko kwa mundu gwitwo president niguo gathito ndikitwo bisa president by the way yauga whitewashed guku ni kuguthwo ahotirwo kabuti tondu ahotwo na kura 30,000 ino nikiria wiragwo wa guthwo ndu atiriri ona ndungithi gutetia maumiriro wa ndungithi kuga ati agakurathire na tondu ri ni twari andu a Karau tukuri respect ogwo riri neguo ona atire undu ungi gutire ndu gitogweka mwiroreri itwari andu a Karau iratwira ati bica iyo ngathiti ya The Standard mwiroreri urona whitewashed na whitewashed ni kuguthwo wega pio kabuti kuguthwo kabuti tondu mundu wa kiama kia DCP ogwitwo Sammy Douglas Kamau agia kura 35,000 na 440 nake mundu wa UD ogwitwo Mucinanyaga agia kura 5,000 na 450 ni kuga atiriri mundu wa DCP atiga mundu wa UDA na kura 30,000 ucio ni horo guthira kama wandia cio tukona mohoro tondu uhoro ucio ni twakora twathikiriria mohoro maria turai na mori ndi marari ma uria guguthi turirikani uria kurari ndungia gututhomera meri matatu thomera rugano rumwe ni mo uria kurari ira we Njoroge gukire mundu ni hindi okira kuria Australia kuria UK no gukwira mundu taramenya kuhana atia ndikana tsokererwo bica ya mundu gwitwo kama gwa ngotho akinengerwo certificate ni ario ria aria iyo ngucio ni rugano ruria rugikorwo rwi so latest no itatu tanathi kuno nyambe ngurikania muthenya wothe tukoro na andu a Top Care Lands ucio ni memerekia murihire thucio tukwaria ciegi uhoro wa mathako mathako tondu maundu no nginya magithira tugithia koguo ni twacoka kawaida ndu tukiba live kuria koguo tukia maundu kama uo igatia reke tureka tukia rugano rungi rumwe tugithie ngathiti-ini atire na thina wa githinji ni uhoro gwika atia guthira uhoro guthira Ngatho cia mwanya Kamau ni gwathererũka wega gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Olkalau na harĩa nũngiĩ kahinda-inĩ gaka nũngiĩ thĩinĩ wa hall ya thukuru wa secondary wa Olkalau kũrĩa ũmũthĩ returning officer wa gĩcigo gĩkĩ mbunge kĩa Olkalau nĩwe mũhĩa njĩra-inĩ arĩkia gũtangatha Sammy Douglas Kamau wa Werũ wa kĩama kĩa DCP arĩwe mũhotani wa gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau kĩrĩa kĩrakorirwo gĩgĩtabanio mũthenya wa ira na nĩ thutha wa gũkorwo akĩgwatĩra mũigana wa kura 35,544 arũmĩrĩirwo nĩ mũhũranĩri wake wa hakuhĩ wa kĩama kĩa UDA nĩwe Mucinanyaga ũrĩa wegwatĩra kura 5,444 na maũndũ marĩa makorwo makĩarĩrĩrio gũkũ Sammy Douglas Kamau wa Werũ nĩ akorwo agĩtambũrũkia guoko kwa thayũ kũrĩ arĩa othe maracindanaga nao na akĩmamenyithia no ende makorwo makĩrutithania wĩra na matigĩrĩre nĩ mathingata thayũ
oho nĩ akomithia ciĩko cia andĩki a mohoro gũtharĩkĩrwo na gũkorwo magĩtunywo kamera ciao, na oho akinyĩrĩria bata wa kamĩtĩ ya commission ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC gũkorwo magĩthathaũra watho wegemainie na mahaki, hihi mahaki nĩkĩ, na ũrĩa kambĩni cikoragwo cigĩtabanio nĩ maabitha a thirikari, kuona nĩ kũronekanaga mamĩnĩsta o hamwe na andĩki a karu mekinyĩtie gũkũ na magakorwo magĩhũra kambĩni. Mĩario ta ĩyo noyo yanyitwo mbaru nĩ seneta wa kaunti ĩno ya Nyandarua John Methu ũrĩa nowe mwandĩki mũkaro wa ihinda kana mwamũre wa kĩama kĩa DCP, na akorwo agĩkinyĩrĩria mĩario o ĩyo ya gwetwo na makĩria mũno aikia akomithia ciĩko cia maabitha arĩa kũrehokeka nĩ maabitha a borithi marakoragwo na mĩcinga ona mĩritũ gũkĩra maabitha a borithi arĩa mararĩ na uniform, na auga icio nĩ ciĩko cibatiĩ gũthuthurio, na auga bũrũri ũngĩerekera na mwerekero ũcio no tũkorwo tũgĩkora hatĩka-inĩ mwaka twerekeire wa gĩthurano. No hau ndanariganĩrwo gũkorwo akĩgathĩrĩria commission ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩrĩa atarĩria atĩ thengia maũndũ maingĩ marĩa marakoretwo merĩtwo nĩ ekĩra mũkonde kũna atĩ ĩrĩ na hinya kana ũhoti wa gũtabarĩra ithurano cirĩa na waragania hamwe na kĩhoto gwakinya nĩ mwaka twerekeire, o tiga tũmahoro tũu tũnini makorwo makĩgweta, no nĩ agĩkorwo agĩtarĩria atĩ nĩ magũkorwo makĩaranĩria na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, ũrĩa ningĩ ũrarĩkirie kwandĩka mũtambo-inĩ wake wa Facebook atĩ ũmũthĩ nĩ agũkorwo agĩthukũka wondi-inĩ ciothe ithano cia gĩcigo mbunge kĩa Ol Kalou nĩgetha akorwo agĩcokeria aikari a Ol Kalou ngatho. Ũrĩa kũrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka nĩ atĩ nja wa haha nũngiĩ harĩ na andũ maumĩte o kuma haha horu-inĩ gũthiĩ nginya taũni ya Ol Kalou nĩ kĩndũ ta kilomita 2 kuma harĩa tũrĩ kana kilomita 1.5. Andũ mebangĩte mĩkĩra-inĩ ya barabara metereire gũkorwo magĩkũngũĩra, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na ũkũngũĩri ũcio nĩgetha tũkĩmenyithie mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Kahinda gaka Kamau ngwenda hihi tũkĩrũgamĩre hau nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini twegemainie na mĩtambo, to harĩ matawa marabatara kũhorio gũkũ magũtũmagĩrwo ona nĩ andũ angĩ, tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro FM na Inooro TV marĩa marahanĩka mohoro-inĩ maitũ ma thutha-inĩ ona kana marĩa magũkorwo gatagatĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Ngure uri mwena ucio wa Kalou thukuru-inĩ wa AC kuria kuri gutaragirwo na kuria wakitwira tugu wagitwira ati nigetha kweherwo nigetha ciana ikiroke thukuru tondu ni muthenya wa githomo muthenya wa umuthi ngi muno mundu gitu Simon Ngure na wona kaundu kangi kageni uikare ugitumenyithagia riu ona ndikwenda undu ungi ni kwamba guthoma ndumiriri ciaku na ngothi haria YouTube hatari kuhitanga ihenya nigetha njigue ndumiriri yaku ya uria we uraigua thutha wa maimirira magutangathwo na Sami Kamau Ngotho kana no mwite Douglas Waweru gutangathwo ta muhotani wa githurano kinini kiria kiraharirio muthenya wa ira kure mwena wa Kalou ni guthoma ndumiriri ciaku na ndi haria YouTube. Abida Marisi ndakuona no gukena urakena mundu gito Steven Mugai wa Njuguna ona ni ndakuona Naomi Kinuthia ni ndakuona Kimondo ni ndakuona mundu gito Zandra wa Njiro ni ndakuona uraiga hii ni mbaya ni ndona ule wandikite mundu gakajire tagoro Rahabu Thiongo ndirathoma ule mwandikite haria YouTube. Mundu Doris mundu gito Philip Kareko mundu gito Sara Kamau ni ndona ule uraiga mundu ungirajira ha etagwatia Adimiro King'ori wa Magumu, James geithika muno, Patrick Marugo Gekanga geithika muno, wikuru gitagwo China Hainan Sanya urajira good morning kama una njoro geithika muno na thengio ni wira mwega murutaga ni mo appreciate kama ikore mwena wa China geithika iwe geithika mundu gwitwo Hosana waku tuciona ndakuona mundu gwitwo ndiathi na mbere guthoma ndumiria murathi na mbere gutuma haria ni ndona muginya mundu gwitwo Charles wa Ng'ondu na wigoko bururi-ini wa Kenya mundu gwitwo wa Ng'ondu na ni njui ungeithirie andu ungeithirie Kamau Masena the team na T4 Foundation team na Mount Angels Primary School Comprehensive Primary School mekuria Nyahururu kuria tugacemania muthenya wa Tuesday mokirengerwo irathi iria ciakitwo ni thukuru cio wa kana makeirwo ni T4 Foundation muthenya wa Tuesday tupatane huko na urajira mundu gwitwo wa Ng'ondu ni wakena ni nginya tana utio ya andu acio amwe nocio wa Kalou ni maimira na njira nene muno nginya wakena ngige wa Kenya itene ndakuona urajira ati ngige wa Kenya itigetheka muno ambassador urajira ni urakena muno ni kuonania ni uria andu a Kalou monania na uria monania ati nguku ni thiege karia kundu no yakinya hakurekia ni kuria rirekeria ni cigo ciaku ni cigo ciakwa mundu ngiakanjira etagwo Naftali Karimi geithika muno Naftali Karimi geithika muno ndakuona uraiga uratura mwina yo son witagwo David uraiga ni gukena mukenete na ni ndakuona uria urauga andu ingi makenete ni ndona andu ingi ndumiriria ndumirwo hania cia andu makenete Suzi wa Favorite Magazine na ndona ni gukena ukenete Mwalimu Gitaru ikuria Daiga mwena wa Nanyuki mundu gwitwo Wanyaki wa Ratiri ndakuona na mundu ngiharajira etagwo Kife wa Sari ni ngumenya ni mutongoria wa aria ingi thini wa bunge ya county ya Murang'a arajira arara mundu gwitwo Sami Ngotho
kana Sammy Douglas, congratulations. Mundu gwitwo ndagitari kama wala netio nawe kuu ni kwanyu guciaro ni kuria kanjuiri kundu gwitagwo Kangathia urajira ni ndona ona nyumuri akenu muri ku urajira ri uko home Kangathia Ol Kalou kwina thayu muingi muno na Ngai amurathime. Mundu ngi hakanjira etagwo tia John Tho Mwangi geithika muno we ni jwe we fundi wa guthondeka indo cia cuma kana aria twitaga ajua kari no kanjira nyumurita ku mwena cio wa Nyahururu murera mundu gwitwo Kamau Ngotho. Congratulations. Domerine nyingi muno haha kungu mwarimu waro kanda kuona uraiga my brother uge wa Ngai nduri mugaruri mundu ngi hakanyandikira akanjira etagwo atia Jimmy wa Kiruhi araiga Jimmy Kiruhi ra thome gwandikite acha ndiguthoma no oguo waiga reke njitikire oguo ranjira nake Elder Jeff wa haria mukawa uraiga Elder Jeff mukawa wa UDA ni urahingirwo Elder Jeff geithika muno na ugeithirie Elder Foro inyo ni jumuri kanitha wa PCA haria Kiambu town Elder Jeff ni ndakuona na ugeithaniria hau Kiambu medical ugeithie utegucagura o nau mundu ngekanjira ati etagwo Reverend Esrom Kamau ni akuona na raiga ati he kaundu kamwe aracokire kuona andu amwe matiraria wega na ni atongoria kuria mitandao-ini mundu ni arie na njira ria yagirire na aria mahota makunguire aria mahotwo metikire ni mahotwo macoke barangi nyo mefange tondu kuri na githurano kingi giukite kia next year haria YouTube no gucoka ho nigetha njoke itanaikiria na gucoka he mundu witagwo Naomi Mwangi aranjira tu hamwe muno and Georges ni ndamuona aranjira congratulations mundu witagwo John Johnson ayekuria kundu witagwo Doha Qatar na aranjira akenete muno thengio mundu othe urakena akene no rikana na hindi 2022 twari ho atugikena muno ningi wicoka gugithiure gwagithire koguo mundu agikena akene o hanini kana akene uria gukena no tumenye ati kwina gibarua kinene muno kimbere mundu gekanjira etagwo ati aranjira etagwo Dan Wando mundu witagwo David Wachira mundu witagwo Daniel Kinyanjui mundu witagwo Paul Goodlands na mundu witagwo Kinothia Travel Diary ni ndakuona uranjira mugutura muririkanite andu akarau ni uria mamukenia mundu witagwo Brian Mwangi na arakwira oguo nake mundu gegitwo San Nicholas Henry Mbogwa araiga good morning Kenya mundu ngi haranjira etagwo Gatere Hinga geithika muno mundu ngi kanjira etagwo Thomas Irongo ndathoma ndumiria mwandikite haria YouTube tondu ni muthenya wanyu wa gukena mundu Thomas Nyambro nake na Maina Kibogoyo nake kuria Naivasha Highland gwa cindano araiga twi hamwe muno MC Jimmy Wachege ona kerajira ni yakena na Lisam anake kanjira ari mitambo-ini na Red Katek ni ndakuona witagwo Red Katek geithika muno na ya muico ni ya mundu ugwitwo Simon Njoroge icio ni ndumiriri mwatumira kana mwatuma kugerera haria YouTube channel itu ya Inoro TV tu hau live tukoretwo live kuma riria ndakurire o ira ndirakuhe assurance ati kuma kuria kianjia guikio na kuria gitarwo kuria gicokanirio na nginya gutangathwo kwa muhotani tuko hapa kwa sababu yako reke twamba tuikire tugicokeria tukorana kama waka ngethe tukirora maria mekirirwo gatheti na gukuhutiria o hanini kiria gikirirwo gatheti-ini gatheti ciari ciraiga ati ni Signal ya 2027 na ndio gikaiga white washed uguo niguo gatheti hana muthenya wa umuthi Friday ya mweri 17 July ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji turacokereria thutha kahinda gatari coho. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Mucamanio ru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turona gicenjia mutubega irio ta tuteithie niki turia nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakionana ki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feeds. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Ni wakure uniogashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner,
pig finisher, chick mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Pragia Anupama niki nyuma ofisini ya Fahari Homes na nĩ hindi ndarĩkia kũrĩhĩra broti ĩrĩa ndĩrakwĩraga ya Joska Guruni kũrĩa mena broti njerũ na already nĩ ciambĩtie kũgũrwo na no ndagĩka nini kuma rami-inĩ ĩno taito ĩna rĩtwa rĩakwa. Wow, Anupama ata wauga nĩkũ? Joska Guruni, Kagundo Road, marendia ciringi 300 ma naite na no ũrĩhe ciringi 100 wambĩrĩrie gwaka, icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora. Taito ciĩrĩndĩ mahena thitima ciĩkuo, we no gũthiĩ tu ũkonio. Site visit ni o muthenya na ukienda kumacerera ofisi yao ina ifasi ya Kamakis, third floor, room T7 kana uhure thimu namba 0704 000 111. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ koni hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ mwĩroreri rĩngĩ nĩ ũrakomire kana ũrahĩtwo nĩ gatoro nĩ atĩ kahinda gatarĩ coho kahĩtũku ithaa rĩa thinacara mũndũ ũgwĩtwo Sami Kamau Ngotho nĩ atangathwo ta mũhotani wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩraharĩrĩrio kũrĩa mwena wa Karaũ mũthenya wa ira na thutha wa kũhotana na kura nyingĩ mũno makĩria ma 30,000 kũrĩ mũrũmĩrĩri wake wa hakuhĩ ũrĩa ũrarĩ wa kĩama kĩa UDA ũgwĩtwo rĩtwa rĩake nĩ Mũcinanyaga nĩwe ũrarĩ namba 2 na nĩ akĩaria nĩ akũmithia ũhoro wa gũtharĩkĩrwo kwa andĩki a mohoro na acoka aiga atĩ arĩa othe maracindana nao nĩ akena tondũ nĩ maretĩkĩria nĩ mahotwo na nĩ mekũrutithania wĩra hamwe. Icio nĩcio maũndũ mamwe marĩa makĩhanĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka mwĩroreri tiga kwamba gũtwara marĩa marĩ ngathĩti-inĩ na thĩinĩ wa studio na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Nĩguo na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno cia congratulations kũrĩ mũhotani Kamau wa Ngotho wa gĩtĩ mbunge gĩa kũrĩa Olkalau. Andũ aingĩ mũno makiuga nĩ akenu nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio ahotana na kura 30,000 nĩguo iria cinda nacio ũrĩa wĩ namba 2 kana wa kĩama kĩa UDA ũgwĩtwo Mũcina na he mũndũ wake na mũno anjĩra nyandĩkĩra message anjĩra atĩrĩ nayo nĩ yangenia mũno. Njoroge Inoro TV, you've been very professional. Yes. Na ucio niguo wira witu. No guturirikania waturirikania ati nitwage gukorwo turi andiki a mohoro ithu tukareka a Kenya metuire itua riao itua riria matua ri tunaenda nalo. Ucio niguo wira witu. Wira witu ni kumenyithia muingi bururi uikaire atia. No horo ria wiho ni ati kĩama kĩa DCP nĩkĩo gĩacinda gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Olkalau na nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩama kĩa DCP rĩu kĩna nĩ kĩama kĩerũ na kĩna mũmbunge thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ĩno ĩkuo tondũ mbunge ĩno ĩgathira next year mweri wa 8 nĩguo na mũmbunge ũyũ etagwo nĩ wega kũririkania andũ etagwo Kamau etagwo Kamau nĩ gũtuĩka tũkĩririkanagia atĩ etagwo Kama o mũikaranga gũkũ kwa Inoro rĩ mũkoga mũmbunge wa Olkalau aretwo Kamau wa kĩama kĩa DCP o mũikaranga mũkagweta Kamau wa DCP haya reke tũingĩre ngathĩti-inĩ na ngathĩti ĩratwĩra atĩrĩrĩ ĩno ĩretwo landslide win ndakorwo ndoria andũ ndamera tũrora ithako rĩtagwo rĩrĩ ithako rĩtagwo Puru nĩ Sababora nĩ kuga wahotwo ũru mũno ũgĩthaka draft rĩ rĩtagwo kũhotwo na draft rĩ nĩ kũhotwo kabuti nĩ kumĩrio nĩ gathĩnĩ nĩ kũhotwo gabuti haya hena rĩrĩ hena ndoria arĩa mathakaga chess nderwo ĩtagwo checkmate nĩguo ĩtagwo by the way ũhoro wa mũthako wa chess nĩ kũhotwo kabuti nĩ kwanũrwo Kamau wa DCP Olkalau angĩa kura 35,000 440 Mũcina wa UDA agĩa kura 5,450 ũhoro gũthira hau nĩ ndũngĩringithania nĩ ta gĩkuo na toro kura icio nĩ ciingĩha mũno kura 30,000 ndũngĩthaka nacio icio nĩ kura nyingĩ mũno ũmenyera gĩthurano gĩkiumagĩrwo gĩkĩ nĩ andũ nĩ maraumĩrire na turonire ira dalili kwĩragwo siku njema huonekana asubuhi rũcinĩ ira tũkĩmemerekia thinacara cia rũcinĩ nuthu ya andũ a Karaũ nĩ maraumĩrĩte gũikia kura nayo ndacoka nderwo atĩ mũthako wa ndatire nona ndati kama gwĩka ndati nĩ bullseye mũndũ wĩtwo DCP agũthĩte kĩ ritho nĩ rĩtagwo ritho rĩu rĩ Olkalau nĩ macira icigo cia bũrũri rĩ hihi nĩguo mũgacira 2027
ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga nĩ mwaheo signal nĩ muonio gachira nĩguo mũgeka 2027 signal ngathĩti ĩkoiga ũyũ nĩ hotani mũnene mũno wa Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩma-inĩ riu nĩ kuonekana no wĩna kĩrĩma ati ũndũ tanganja kĩrĩma kĩna Rigathĩ wa Gachagua mwĩroreri ona ũngĩthoma hau igũrũ tondũ nĩ njũĩ gũthoma hau igũrũ handĩkĩtwo Triumph na Redirĩ kũrĩa Rigathĩ Gachagua's big win in Mount Kenya supremacy battle riu ena thũmbĩ nĩ hamĩgĩa ya uge gũkũ kĩrĩma-inĩ kĩrĩma kĩna Rigathĩ wa Gachagua ngathĩti ya Daily Nation ĩgĩtwĩra na ĩkauga ici nĩ signal no ũrĩa ũgĩtwarithia ngari ũrutaga signal mwena ũrĩa ũraingĩra nĩgetha ũrĩa thutha akona ũraingĩra nako no rĩu nĩ signal cia mĩthemba mĩingĩ hena signal cia ngũĩ hena signal tarĩ njega ya ngũĩ hena signal ya ũhotani hena signal ya andũ kũrangĩra kura ciao maũndũ maya rĩ hihi nĩ mũkamacokera hena signal ĩngĩ njũru ya kuoneka kwĩna ngari itararĩ na namba makari manene mũno mĩraũ ironekaga ĩna andũ mena mahudi na mekĩrĩte ta ninja hena signal ĩngĩ njega mũno ya andũ gwĩtĩkĩra kũhotwo ĩyo nĩ signal njega tondũ Deputy President Kithure Kindiki na mũndũ wĩtagwo Dennis Itumbi aruta wĩra ũrĩkũ Itumbi nĩwe digital strategist wa thirikari citinaruta wĩra rita rĩrĩ strategy icio cia digital anga no nĩ maretĩkĩrire gwĩka atĩa kũhotwo ĩyo nĩ signal njega signal ĩngĩ njũru nĩ ya ũhoro wa andĩki a mohoro gũtharĩkĩrwo na andĩki a mohoro matikona mahĩtia andĩki a mohoro nĩ mathiaga mbara-inĩ tondũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ Kamau andĩki a mohoro me bata tondũ rĩrĩ hangĩkorwo andũ erĩ mararũa rĩ rĩu nĩ marĩbatara kũiguo nĩkĩ marorania kana aranegenio nĩkĩ no aranegenio nĩkĩ hau nĩho tũkagĩra tũrendiki a mohoro koguo andĩki a mohoro reke tũrute wĩra witũ ũrĩa kwagĩrĩire ta rĩu ndona mwandĩki wa mohoro wa ngathĩti ya Nation kana wa kambuni ya Nation aratharĩkĩirwo aratunywo kamera ciake aratunywo thimũ arahĩtũkĩrio ruo rũingĩ mũno akĩruta wĩra wake wa kũmemerekia kana wa kũheana mohoro mwandĩki wa mohoro nĩ kĩgatha njuge nĩ Mwaria Njarie nĩ arekwo arute wĩra wake signal ĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ kĩnini nĩ kĩronania ũrĩa gũgũkorwo na gĩthurano kĩnene na ngũrũtano kĩnjuge ngũrũtano ya gĩthurano gĩa 2027 atĩ the by-election a showdown between President Ruto and Gachagua and outcome signals Mount Kenya political direction in 2027 ũguo hihi nĩguo matũra maya mangĩ ma bũrũri mangĩenda aca ĩtũrero ũhoro wa Mount Kenya gĩthurano kĩrarĩ Mount Kenya gĩtirarĩ bũrũri wothe kĩrarĩ Mount Kenya na nĩkĩonania atĩrĩrĩ ũrĩa Mount Kenya ĩrenda kũgera Mount Kenya nĩ yonania nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ wa gĩthĩnji hihi matũra maya mangĩ ma bũrũri tondũ bũrũri ti wa Mount Kenya ikarĩ o hihi nĩ kogacĩra karĩa mangĩenda nĩko makagera kũu nĩ matter of wait and see no kũrĩa twaragĩria na arĩa twaragia nao rĩ nĩ monani ũrĩa marenda na kura nyingĩ mũno kura 30,000 ndũngĩthaka na icio atĩrĩrĩ wa gĩthĩnji gasi nĩ mwaheo matirĩci nĩ mwaheo nĩ mwareherwo nginya gatarũ mũtihe kanya mũingĩ jua rũcinĩ ndegwa ũrĩ tondũ wiki ĩno ĩngĩ ndirĩ wĩra ndigũkorwo nawe gũkũ wiki ĩno nĩngomba gũikĩria kidogo wiki ĩno ĩngĩ koguo kuma Monday mũira indo kũnyona nginya Friday koguo ningĩenda kuona rĩrĩ ningĩenda kũmenya kana tũtarũ tũrĩ o kuo matirĩci nĩ ũkomeire itingĩ irokĩte cia thitima na maturera rĩ kana cigũkorwo kuo nĩkĩ kĩngĩ kĩrarehetwo nĩkĩ kĩngĩ mũrareheirwo mwĩrori ta njĩra maũndũ maingĩ ona ciringi ndakĩigua kwĩna tũtirathomire nawe ngathĩti mũndũ ũragũrire nduthi ya ngirigana rĩa 50 cash money na ũngĩ ũrakire nyũmba biũ mamwe arĩa atĩrĩrĩ ndĩraheirwo karũgano iraĩ ga kĩbĩbĩri hĩndĩ kwarĩ gĩthurano kũu hĩndĩ ya wathani wa Moi ndikana nĩ mũrĩ mwaigua ndeto icio nĩkĩragia kũigua no twari anini mũno ithuĩ tũtiarĩ ndeto mwanaigua na kĩbĩbĩri kwarehetwo maũndũ ma mũthemba ũyũ no andũ nĩ matuire itua rĩrĩa matuire hĩndĩ ĩyo andũ arĩa moĩ story ĩyo arĩa maikangĩtie matukũ kũngĩra nĩ moĩ ũrĩa gwathire hĩndĩ ĩyo na kaĩ nĩ ma history nĩ ĩcokagĩra nĩ ĩcokera Karaũ Njoroge wa gĩthĩnji ĩtĩka Njoroge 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 atĩ mweka atĩa Karaũ atĩ Karaũ mweka atĩa rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ hena kĩndũ kĩngĩ ndaririkanio ona kũrakĩte nginya mũgithi nginya mũgithi nĩ ũkũhũndũrwo nĩ ũgũcokio acha ndũngĩcokio icio nĩ indo citũ rĩu icio mau nĩ maũndũ maitũ rĩu no nĩ mwacira na we Kang'ethe karora kũrĩa rũrĩrĩ
karora ruriri nyumba ino itu gacokanĩrĩria ũtuĩke wa gũcokanĩrĩria andũ nyumba ino itu irenda atia haya tũthiĩ ndĩrona ũrĩa nyumba ino itu ĩrenda nĩ tũthiĩ page 4 ndĩrona ũrĩa nyumba ino ĩrenda tũthiĩ page 4 rĩ journalist tamĩani mani ndigagũkararia no andũ arĩa mara ndũkangararie andũ arĩa mara nona page 4 na 5 andũ arĩa marenda kana andũ arĩa marakavaga gĩthurano gĩkĩ na nĩ wega kũgweta tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ Kamau ũngana mbũri cia neighbor ikĩrĩo rĩ ũrege kwaria rĩ ciaku igũcokererwo ũbatiĩ either uge mbu wĩtane kana ugĩrĩrie rĩu kwĩna andĩki a mohoro a ngathĩti ya TV ĩtagwo NTV nĩ maratakirwo ira mũthenya wa ira mũhũri mbica wa TV ya NTV nĩ aruna wĩra-inĩ ũtũrutaga ũgwĩtwo George Kierũ aratharĩkĩirwo nĩ mĩito ĩtandatũ tondũ ũngĩkona mũndũ wĩhithĩte ũthiũ arenda onwo ũthiũ kana na gĩthũri kĩho ũcio nĩ mũito arahũrirwo nĩ andũ atandatũ marehithĩte mothiũ mao maramũtunya kamera yake marambire maramũhũra mũno na maramwĩra abute kamera kĩrĩa gĩothe ararekondete na maramũhũra mũno etagwo George Kierũ mũhũri mbica wa TV ya NTV na ũhoro nĩ ũkomithĩtio mũno nginya mũnene wa kambuni ya NTV ũgwĩtwo Joe Muganda nĩ akomithĩtie ndeto ĩno yandĩkia mohoro kũhũrwo tondũ mũndũ wa NTV arekora chika atĩrĩrĩ araiga arakonfrontirwo tugo waiga maroya kamera maramũhũra maracoka maramwĩra atharie kĩrĩa kĩndũ gĩothe ararekondete matanamũhũra na maramũtiga na injari guoko na mũgongo mũhũri wa na reporter wa NTV ũgwĩtwo Fabiola Akinyi aretirio thimũ yake kĩa hinya onetio mũcinga aronirio bunduki na aretio kamera yake kũratuĩka atĩrĩrĩ Kenya Editors Guild makĩaria itharĩkĩra rĩa andĩki a mohoro nĩ itharĩkĩra kũrĩ democracy. Haya tũngĩthiĩ page 6 ũhoro ũcio wa Signal twaria horo wayo rĩ Gachagua nĩ araririe kũrĩa gwake wa Munyoro nĩ araririe ira nĩ araririe kũrĩa wa Munyoro na kimwe arakomithirie nĩ ũhoro ũcio wa kũhana ta kũngĩtuthũrwo ngwahiha hĩndĩ ya gĩthurano na nĩ mahĩtia mũno nĩ kũregana na igwe the violence we are witnessing today is a picture of what is likely to happen during the 2027 general election. Ngahiha ici tũrona ũmũthĩ ũyũ nĩ mbica kana nĩ kĩonereria kĩa hihi ũrĩa kũkahanĩka gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 no nginyagia rũhonge rwa borithi rũcenjie. Yes, they are moving around tigo ũguo kũratuĩka atĩrĩrĩ Gachagua araiga atĩrĩrĩ they are moving around in broad daylight carrying rifles and wearing masks marathiĩ mũthenya barigici mehithĩte mothiũ mao makuĩte mĩcinga IBC ĩkirĩte ki. Yes Orũkarau nĩ kĩonereria nĩ signal Baada mwĩra ũrĩa tũgĩkenaga rĩ tũkwenda twĩyũrie ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ rĩrĩ maũndũ macio ma goonism na nyitai tondũ ti mega nĩ ũhoro mũru mũno ũcio ti ũndũ mwega ona hanini. It's something that nĩ kĩndũ gĩkwenda gũkũmithio na njĩra nene mũno atĩrĩrĩ atĩ we wathi waikia kura yaku no ũinũke no ũthiĩ ũgatuĩre ng'ombe na ũkame ũtegũtinda ũkĩmaka atĩ kura yaku nĩ ĩrĩo nĩ mũndũ kana he mũndũ ũrĩa ũkagũthararia gĩthurano na kaĩ Karau nĩ mwacira na mwacira ndawa ya na Karau tondũ nĩ kũndũ ngũmenya wega piũ rĩ Karau nĩ ndĩkũĩ wega piũ ti kũndũ ingĩga ti kũndũ ingiuga ndikũĩ rĩ reke ngwĩre Karau nĩ macira Karau gwĩ thutha mũno no nĩ macira na gwĩ thutha mũno makĩria mwena ũcio wa Kanjuĩrĩ kukwĩ matũra ta Ngũrika kamũrĩma getagwo kamũrĩma C kũrĩ barabara ĩrĩa ithagani yothe kuma rumwe no rĩa harĩa njirĩ nginya hayũkĩte kumia Kanyĩrĩrĩ nĩ kũndũ kũũru mũno ũngĩingĩrĩra harĩa Sairinga wambate handũ etagwo Mbata wambate kĩrathimo ikũrũkĩre Kanjuĩrĩ umĩre Kanyĩrĩrĩ bara gũtirĩ koguo rĩ nĩ hĩndĩ wĩra wa mbĩrĩria Olkalau ithe matiagĩa na Kamau mũmbunge rĩu ndagũkĩrora maũndũ macio kana tiguo he ũndũ ndĩreyũria o ũguo ndĩ wika itua rĩrĩ rĩa Karau rĩ ndĩonire Inoro mũrandĩkaga itua rĩa Karau rĩ hihi nĩrĩo rĩna matũra marĩa mangĩ maikaragwo na kwaragio rũrũ tũraria nawe rĩu nona ngwĩre taru andũ arĩa marasupportaga kana masupportaga DCP matirenda kũmenya kũngĩ marenda kũmenya kao mũndũ nĩguo ngeyũria atĩrĩrĩ ĩno nĩyo mbica ya ũrĩa Mũgĩkũyũ arenda okay very good question gacoka ngeyũria atĩrĩrĩ ĩno nĩyo mbica ya ũrĩa bũrũri ũrenda tondũ he ũndũ ũmwe ndĩmenyete Njoroge nĩ kũrĩ rũrĩrĩ nĩguo na nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ nĩ kũrĩ itũra na nĩ kũrĩ bũrũri kana tiguo tondũ tũtikoragwo tũrĩika hihi aya angĩ nĩ mathoma na Karau nĩ mageka ta Karau
by the nikio rorio nikio gatheti raiga atiri ni signal kwina signal njega na kwina signal njuru signal ria njuru ri signal ria njega ri ni ya atiriri akenya no wendi wao no uhinge na still by the way na ndakena muno tondu metho ni auga metho ni aiga atiriri ati niona andu megwitwo IBC mahena githurano kana maimirira ma githurano makinyaniru magiteti igoti-ini na mahituke verifiable na maimirira maraonania wendi wa aikia aingi akura koguo uhotani tombe tore maundu maria mega uhotani ni kwi IBC kuheana maimirira mega gwikithia kithurano na njira njega tondu ni turonete ngathiti iria kiuga ni kigeranio IBC rathakaga koguo kiu ni yahituka haya kigeranio kingi kirarikia mundu gwitwo Gachagua kana uguo igaga ati ni aregete na kirimari niguo kana tiguo riu kigeranio kiria twagwatita bururi ni kiu kia gunism kiu ni kigeranio kiuru muno kiu kingi kia kana aria igitagotia Kenya yothe ri ikarumirira itua ria Karau ri toria tuonire UDA yeka yanjiriria ruriĩ rino menye ruriĩ Karau kiu ni gweterera tugweterera haya moima ruriĩ ri mokire Kiambaa tucoka tugithie ni Juja na ka video ndionire ka mundu wa Kiambaa Karau agikatia kuo ketugia atiriri ciama ici ciothe ri irari na andu ao irandikite wira wa agent no urarutire wira uriku we wita agent kuria Karau reke ciume nene no ndimutumire ka video kau ka mundu wa Kiambaa haya page 6 ri ni cia Gachagua page 7 ri ni ura kuratithia gukihandika kuria bunge-ini ya Senate muthenya wa ira mundu gwitwo Sifuna ri ni araikirio nja arathio eheretio but what does this mean akeherio kamiti-ini kana ta mutongoria munini wa mutongoria wa aria anini niguo arari munini wa mutongoria deputy minority whip munini wa muhuria wa musharisha wa kama kia ODM kuria gwa Senate. What does it mean? While Senator supporting Sifuna insists parliamentary group meeting lacked the requisite numbers and failed to follow the due process, those behind his removal say coalition exercised its rights to reorganize its leadership. Senator Tom Ojienda maintains that the vote was conclusive and that politics, not personal differences, informed the Wednesday decision. Muthenya wa gatatu ri mundu gwitwo Sifuna ni eheririo wa mbere ni rabiti araikio njata mwandiki munene wa kiama kia ODM aracoka areherio ta munini wa muhioria wa musharisha bunge-ini ya Senate wa aria anini deputy minority whip nigo no gwetera we will only watch idio no gwekatia no gweterera tuthiete turarwa ngathiti ya Daily Nation mwiro ri ndukorie rugama page 10 na karatathi namba 10 University ya Nairobi ni ragire na munene mweru kana munene mweru wa University ya Nairobi ogwetwo Professor Ayub Gitau Professor Ayub Gitau ni arugire atiriri aingira thini wa thukuru gayukanu deeply divided mugayukano ria wi ha University of Nairobi muroreri University of Nairobi rio ha turi ungikihiga no rikinye ha kianda kwina mugayukano muru muno na riu wira umwe ekwamba kuruta na wako tigirira arutia wira ni matuika kindu kimwe ni kwagia urumwe wa arutia wira na gucokia ngumo na ritwa ria University of Nairobi Professor Gitau no mutongoria namba 9 wa University ya Nairobi na kuri muthenya ni araugire kwa miaka 10 mithiru ni onete mathina maingi muno na gitangiko kiingi muno thini wa University ya Nairobi no ni arauga atiriri mwako muroka ni akuhotana ni akugeria muno Ngai amuteithie gutigirira na cokaniriria na ni kwagia na urumwe thini wa university ino ni teteriri muno Njoroge o ate nginya Kenyatta University ro ire arutwo ingi kumakira tondu Kenyatta University ro ire arutwo makiria ma 11,000 University ya Nairobi kwa arutwo 8,000 tondu mundu gwitwo Ayub Gitau thutha wa guthurwo niwe gukora gitongoria University ino ya Nairobi na they have to think about their alumni na igwa kimwe megwika ni professor no tumwite professor ritu reke ni Professor Ayub Gitau Professor Ayub Gitau araiga atiriri we are very rich in our alumni
over 300,000 people. Imagine university ya magerire moko-ini ma university ya Nairobi ni andu 300,000 na ingi me mawira include the president and who is who in the country. Nimenda gucokia riri kana kimwe kia areranira mundu gwitwo Professor Ayub Gitau na ingenda na no nyende kumwika interview muthuri ta uyu. O umuria ciuria. Araiga kimwe arenda gucokia riuria gucokia ni riri wa university ya Nairobi tondu ona gwetagwo UON. University of Nairobi. Ndugatiga kiugo the University of Nairobi. Nä kuo rä rä ndecia nä kuo må ndå gwä two Milika wa Mbui wa Mwangi ona nä kå no thomeire wa Bernard nä thomeire kuo mä aka ĩigana ona koguo nä kå ndå ona ningä enda gwä tanio nakuo na ĩtagwo the University of Nairobi. University of Nairobi tũthiĩte nĩ getha rĩrĩ tondũ ona Sir Bernard Kagua the banker Bernard Kagua the banker nĩ aratũgeithia rũcinĩ magathĩti-inĩ tũthi karatathi namba 19 na nyũmba ĩno itũ ndĩkagĩa ngarari mũcokanĩrĩre mũcirage na mũgathikagĩrĩria tũndũ tũtwaragio nĩ kama we Kang'ethe na we Gĩthĩnji mũcokanĩrĩrie nyũmba ĩno itũ na rĩu we Kang'ethe ũmenye ũhoro wa Ngogoyo uthondeke rwimbo runene Ngogoyo tuke tuine na turehe nyumba ĩno itũ hamwe tuthi karatathi namba 19 Murang'a rĩ Murang'a no iratheca Murang'a no irakũra rĩu Murang'a county page 19 Murang'a ĩno ya Kang'ata kwa Dr. Irongo Kang'ata nĩ maratwĩta tũigithie kuo Murang'a now woos investors for industrial parks market nĩ mũretwo ĩtĩkai mũkaigithia kũrĩa county ya Murang'a mũndũ na ciringi yake ikamituke guthuka county ya Murang'a ire kirari gitangatho kinene muno na ndiyo niki Murang'a na matiratu gitangatho giki nao rehe gitangatho giki ni maretana Murang'a ni kuretana tukaigithie Njoroge Kethome na Githungu taure the county is seeking investors to establish industries ni mara aigithia ni muretwo muthi kuria Murang'a mugekire aigithia muthondeke ma industry kana makambuni warehouses the warehouse no cite thito nene agro processing plants kambuni cia guthondeka cia kwagirithia na guthondeka indo affordable housing na mwake nyumba nginya thirikari ni murero mutware mwake nyumba kuu logistics centers uhoro wa thogori ya uhoro wa kui ni wetagwo logistics ICT parks kwa maundu ma technology and other commercial developments na ni Murang'a yothe na bururi yothe yes nona thoko kuria thoko-ini na kä giothe no nĩ ngwenda rĩrĩ na nĩ ndio nĩ maraigua mututhondekere gitangatho kiega andu a Murang'a thirikari kiratarĩria nĩkĩ kirendeka nĩ kwa ihinda rĩigana atĩa tondu hena maundu maingĩ to 27 ni already marĩkĩtie kũheo na mũndũ athikũ araheo leasehold ya mĩaka 99 koguo no kĩheo leasehold ya mĩaka 99 ndũkona guoya wati nĩ ũkũigĩrĩra indo cia goro na maugĩte atĩrĩrĩ nĩ first fully paid up first served wona wariha na ũrĩha ciothe maũndũ mothe nĩ gwĩka atĩ nĩ kũneo gũkinyĩria rĩu kwĩna investors 27 27 no igwe investors nĩ marenda kũrĩha nĩkĩ maraiga ũrĩhe nĩkĩ wambe ũrĩhe nĩgetha igirĩrie kĩndũ gĩtagwo speculators tondũ kwĩ andũ mokaga mũndũ akoya nĩgetha acoke nderia andũ angĩ we ndarenda kũhũthĩra arenda kũgĩa kĩrĩa aigithia maingĩhe kũgĩa demand endie gasloti gake rĩu gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ kũgirĩrĩria rĩrĩ gũ spike kana kuongererwo gwa thogora wa mũgũnda tondũ nĩguo coka broker nĩcio ithũkagia maũndũ maya na maũndũ ta maya kwaria ma county citũ mũgatũneaga tũgũtangathĩra wega ũkarĩha woka warĩha harĩa waria na rĩtwa wonjoria tondũ nĩ mũmoĩ-rĩ retenio kitu na mũndũ wanyu to mwagoka ta rĩu nĩ twagĩrĩirwo mũndũ wa Murang'a oke atũtarĩrie ũũ nĩ kuga atĩa tondũ kũratuĩka mena Murang'a kwĩna SME parks na thoko 19 thoko nene muthithie imwe yacio gakoigo na kuna kwe kuria muretwo muthie mukaigithie na ni mukuhe maundu maingi muno tax incentive na fee waivers Njoroge wa Gĩthĩnji na ni hega niguo no ni ndetwe kwendo yarĩrĩrio muno guku ni muno uhoro uyu cirwo muno nigetha tumenye ndikana uranyita ndanyita wega ino ni mieke ya wĩigithia yoka na ni mieke gutura mawĩra kuri ciana ici citũ haya o hau page 2019 ri mundu wetagwo Kerich ndekuohwo riu
Kerichi no Njoroge. Kerichi ni minister wa maundu megie uhoro wa mbeca kana ni urugamiriria uhoro wa kigina kuria bururi goko county ya Nairobi. Agiturirwo mieri 3 njera. Ndekuohwo riu. Tondu ni aretikirire kuriha mbeca iria ari ciene. Atoire ku kiuria kiega muno tondu riri araiga atiriri araiga ni irari Kerichi ni aracemanirie na Kwengo and Company Advocates na maraiguanira uria mbeca cikurihwo na wikana kuna mbeca ciringi milioni 600 iria county raremetwo ni kuriha kana raregete kuriha kana igociarithiria mbeca ciene cia iria mateteirwo igoti-ini riu ni marakiguanire na aretwo sarende athie inda akanjiriria gutumika kioho no ni maraiguanire na igoti rireheria kioho kiu taraka tuona bica ya Bangaini uria Nairobi kuracenjia no na Pangani umete na Thika Road uria umagirira Bangaini andu ra mathira Thika Road na Kiambu Road ugoka Nairobi wakinya bica ria turatungwo niyo reke twikirirwo haha ndu wa mundu terega Nairobi cenjetie muno no ti tondu wa thirikari ni undu investors ni aigithia ni andu maigithitie uko Nairobi tona mafurati makitwo mathaka muno ha Bangaini ukiumirira ugu iganiri ugo tatu ni ndimoi na ngara uria ithecete iyo ni bica kingira wi Bangaini ukiingira Nairobi na ni kindu githaka na ni kironi gia thakarai the traffic is moving well etwo haha no amenya haha kianda urona nduthi 3 ni ukiuma Kiambu Road ru ukiingira kiria nona ala tuingirago na turamituru ma mitaro ndio maumire ku ukiuma Kiambu ri ujoin Thika Road ri ndu na handu heho ni hekwenda guthondekwo hekwenda hakira hakiroragwo arafu mungu-ini wa Bangaini ri nonaga mungu-ini uria thiaga na Wangari Maathai Road no ine ungigoka na Globe he mundu anjeri hau niho itonga na theni citiganagira itonga ikagera iriku ya Wangari Maathai ni ko gai nene jokaga na Globe koguo itonga na theni matiganagira hau mungu-ini wa Bangaini itonga ikipaga right na itonga keep left itonga ithiaga na Professor Wangari Maathai riu acio ngeno magagioka kiria ni mundu wanjerire uguo riu ni nginyaga hau ukarigwo gucietia rugama page 20 ni kuria tukana ri andu makatwa makiywo funda muno haya funda ikaiwo muno funda beca riu marekire atiriri uhoro wa marahuthira technology akana wona kwa TikTok eta technology ri karetwo punda wangu karetwo punda wangu koriko karateithiriria andu ku recover funda yo yaiwo tondu karakorwo na mbica na gagakorwo na mbica yandikitwo kana niko iyo yaiwo na maundu maingi muno na nginya gikorwo funda yo ri ina unique characteristics agora rangi wa mbeca nituge ni mundu na ndoekaine ritwa igua tareke guthomere utaure each donkey is photographed and registered using unique features such as coat color yani funda rangi kahurwo mbica igacoka mbica ikahurwo na ikandikwo na funda igakorwo ikaheo kodi ina rangi wayo mwanya branding patterns ikarorwo ihana atia scars ina irema and ear notches na kana inioro niki when a donkey is reported stolen, missing or recovered, the system compares submitted photographs with records in a central database. Cikaringithanio nigetha ukamenyeka bunda iyo ri ni yaku maitura ririku na ni yao. One verified matches help reunite owners with their animals and speed up recovery efforts. Gukora gwiko ginya mburi na ng'ombe no menya ginya mburi na ng'ombe ni ireyagwo muno ni kwaje takia buge ke ona kuria kinango ng'ombe kiyagwo muno na igathinjwo ruru yathinjwo ndungimiona aya mokete ate punda wangu ni kaundu kega ndona kairitu karetwo kayang gathakai kairitu gathaka muno kairitu gathaka ni kamutirukana by the way tarekero bicio yothe tuone Don't be this is the diversity we love about Kenya. She's very beautiful. Very nice. Ano tirukana tikura huni haha kiria. Ndidathie. Ha Laikipia ri. Kuma Laikipia wakigira tirukana. Nginyete marirare ni nguria andu akwa na kuguthia gwatia. Na tirukana niyo akondira hitia county ya nene fiu Kenya. Ke unene kana ni Marsabit. Tirukana na Marsabit. ni nene muno. In fact county ya Turkana ni nene gukira Central Province.
nene na ukira kwa Gikuyu no jitikie no mwena ucio wothe wa rugongo rwa bururi tungitia tuthondeke undu gukorwo gwi productive ni mandu mamwe nyitiragia ni mandu maria twikaga guku bururi ni mamwe na ni makagia riu thina thina umwe ni nyona ni ukabira ni ukabira na kumwe taru ukabira ni tuthukagiria muno na ungumania ukabira na ungumania ni tu otherwise turukana ni kundu kwega ni andu hinde ndari kuria Laikipia ri andu he gwitwo Mtoka Mbali kuria Laikipia West ni ndonire andu a ruriri rwa Turukana magikarania na Agikuyu kuu na taru iria Maathai na aya gemetagwo atia forana ta njira atiriri Turukana nginya kwa iria ri kuo ria mai matheru ri na tugacoka tukerwo te hindi kuonekete kwina aquifer kana kwina mai maingi muno mangituhe mai Kenya ri aiko twiri tumangituhe miaka 70 ri tungika renewable efforts mai magacoka ri ya kiri kindu kia lifetime muno koguo kundu kuu no gwicirio na ni guthiogo muno ni agendi ni no gwicirio na gututeithia muno ti to ni kumwa te ni gutonguo na gwikumu ndirero hati funda iria cie Kenya ni milioni imwe Kenya na funda ri funda ni ciagwo muno tondu ruwa rwa funda Njoroge ri rwi mbeca muno na ni ruhuthikaga kuria China guthondeka dawa itago ejiao na ejiao ni endetwo njiguaga ni ongagirira hinya waki ndikuga uga ndungiuga hinya ukire ni gukwira ni hinya uriku ni ongagirira mandacu mandacu megutha ibuti no hari kiundu gikaga hari maundu mangikaga neguragwo na kariagwo ni itonga no no wanjira ati hari afara ukagayuka no kagera mwena na kionge kagera mwena uyu ti andu the magi afford ti andu the mendagerio eji yao kareto eji yao kegoro muno eji yao na ni ngori America wa traditional Chinese medicine getagwo eji yao kanyuagwo ni riri ni mundu ena indo ciake ni gaitonga na koimaga ruwa-ini rwa bunda na geki ka eji yao gukirwo istari cia nginyanirio ti iria therie ka eji yao gekaga atia ati nikongagirira mandari andacu aya ni wikite magegania ithangihota gutariria ni wikite magegania reke ngwire eji yao kana kindu kingi twatia nigetha turiki na ngathiti ya Nation tutinde haha tucokere karau haya mwirori iko ni hindu ranyitanira na ithuiri ni uiguite ici niguo kuragio ici ni uiguite ati kiama kia DCP ni kiegira mubunge wa mbere wa kiama kia DCP kuria bunge-ini ya bũrũri na ahotana na mururumo munene muno etagwo Kamau agia kura cigana Njoroge turirikanie Kamau agia kura 35,000 iria ni 30 makiria kana mbere ya uria megucindanaga nake uria wagia kura 5,000 wa kiama kia UDA witagwo Mucinanyaga uria Jorie reke tuigue Kamau akianirwo by the way mwiroreri twitikirie tuikare tugicenjagia maundu maitu maria twikaga muthenya reke tuigue kuthutha wa Kamau angotho kunengerwo tigitiri auga ati reke tuigue ati mubunge wa Karau aretwo Kama acokera ni Friday ni Kama reke tuigue akinengerwo tigiti wake. I start with Abdi Fattah Hussein Abdallah from FPK. He has scored 19 votes. Timothy Kamau Kariuki of PPM, 51 votes. Wilson Mwaneki Kegwa of Jubilee has scored as 198. Edwin Kareri Mushiri of PNU, 28. Edward Madenge Mwaneki of KMM, 16. Raphael Wangoi Njoroge of PDP, Recho Wangoi Njoroge of PDP, 11. Samuel Mushinanyaga of UDA, 55,450. 5,450. Stephen Wanyoike Waithaka of NLP, 103. Sami Douglas Kamau Waweru of DCP, 35,440. So I request
Sammy Douglas Kamau Waweru to step forward so that I can hand over this certificate to him, I being the returning officer for this Ol Kalou by-election. Maybe if the spouse can accompany him, that would be grateful. So, the constituency returning officer hereby declares that Sammy Douglas Kamau Waweru of ID number 238-76118 has been duly elected as the member of National Assembly for Ol Kalou constituency in the election held on 16th day of July 2026, signed by myself, Anthony M. Jiraini, the returning officer for this by-election. Congratulations, Mheshimiwa. Thank you. Na Kamau mundu othe urasapotaga DCP ri akirorera mbica iyo ri he uri araigua ukena muno orogeria kumuria ndageta ndikindu mundu ageta gutariria gikeno kirio ngoro ni kugwa andu aria marakena tuika tukimucokagirira mbica iyo kaingi na tugakwira etagwo Kama. Yes, tondu this is a historical moment. No rikane githurano kingi gia 2022 ni giacipirwo muno ni uria gwehanikire muno cio wa ruriye hindi ria kiama kia UDA kiagirire muhotani wa mbere wao wa kiama kia UDA ano ari MCA hindi riu tha ici manjiriria na muhotani wa kiama kia kana gitikia MP. DCP niyo ya shida kuria Ol Kalou mubunge mweru Ol Kalou aretwo Kamau agekura 35,000 na 440 wa UDA ugwitwo Muchina agekura 5,450 uguo ni kuga DCP Kalou ahotana na kura 30,000 hatire thina 60,000 kataba tukirie Kamau nigetha cokererie na riri na ngatheti ya The Standard iratwira atiriri whitewashed Kamau ni kuga atiriri ni kuhotwo kabuti ni kuhotwo gi checkmate ni kuhotwo na ritho bullseye ni kuhotwo sababora niguo njoroge gwaku gwika polito ngere umuthi ni tukwaria na Kinyambio kena gateni Uhoro mwega kuma kwa Maridadi Motors. Kwa makiri ya miaka 18 tukoretwo tugikwenderia na gukuimportera ngari cia kirathi kia iguru hamwe na gukuhe kanya ga kuigithia na ithui. Tugikungwira makiri ya miaka 18 thogora-ini ya ngari. Ni turakuhe offer njega ni undu wa gutuika customer mwihokeku ta njira ya gugucokeria ngatho. Wagura ngari o yothe ni turakuhe a new mobile phone. Invest biashara-ini itu njiru ya e-bikes ya ciringi 300 iria ikuheaga ciringi 9,500 o mweri kuhetukira sako-ini itu na wigire voucher ya ciringi 5,000. Invest makiri ya milioni 1 thini wa cooperative itu wigwatire voucher ya makiri ya ciringi 10,000. Wigwatire offer ino itanathira. Tucerere wabici-ini citu Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana tuhurire thimu kuri 0709 888 222 kana 0709 888 333. Aterere waiguire ku guku kwa mawega wina deposit ya ngiri 50 ni uretikirio guka kwambiriria gwaka no kegira na gwaku tondu icio ingi ukuriha kahora na mwaka utekurio ni plot ici ni cia 50 by 100 na turaciendia ngiri 150 cash. Wira witu munetu igene gukuruta ukombori-ini tugagutua mukomborithania mugunda-ini uyu turi wina mabataro maria binadamu akoragwo akienda arimo thitima mai cukuru na mabataro mwangi mothe meho. Oka kuona mugunda ni o muthenya na ni free. Nacio title cie moko wari ha broti tugakunegereria title yaku. Eni Neo. Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955.
kila skiza tune eo hihinya *811*496# noririkane inoro ne mucie wa aini othe. Kamau tondu andu ni akenu ri ungigwa mundu akenete ucoke one age complaint mundu gwitwo riri Samuel Gitau 2609 araiga Njoroge arega guthoma guku kwa YouTube niki thoma ona ithuĩ twĩigue tuthoma ku nginya kwa YouTube ngwĩcia no ngahĩndĩ woka rĩa mbere tondu ĩkorwo nĩ ũkaga YouTube nĩ niĩ nĩ ndĩ ndũgũ mũno na timu ĩrĩkũ na nĩ ndeithĩtie mũno kwĩmenya na kũmenya kũrĩa andu marenda gwĩka atia kũrorio koguo tiga kũmaka mũndũ gwĩtwo Samuel Gitau gũkũ tũtirĩ mũthutũkanio wandĩka message rĩ nĩ thoma no tũtingĩhota gũthoma ona yo ngĩrora icio ciothe tũngĩthoma message iria ci haha YouTube ciothe rĩ ai no tũgĩthomire nginya matemo no he andũ wahĩtia nĩ ndahĩtia njĩtĩkĩra atĩ kũrĩ andũ marenda kũrorio aca kũrĩ andũ marorete yes ti kũrĩa marenda kũrorio ti kũrorio mararorio nĩ kũrĩa I agree andũ rĩ nĩ moĩ na nĩ ngũgũtwara wa mũnyoro andũ Njoroge rĩ nĩ moĩ kũrĩa marenda gũthiĩ yeah that's the best thing about Kenya andũ thutha tiwe monie nĩ nako aca but I'll tell you something no kuongerera Akenya rĩ na ndanaiga rĩngĩ rĩ they know what they want one in fact ni moy yes nduganathi kumera ati ni na guku ni moy ni ku gweta mume thutha wagaria kwana torora nuo nao na ni moy guthomithia mundu lesson yes na ndukanathi kuria matura-ini ndukanume Nairobi uthi kuria matura-ini guthi kumera ati meke maika acha apana hihi ni moy ini ni moy ura marenda guikara na mwirori eko ni hindu wokira ringi ni urahitirwo ni gatoro no gukuririkania ati muhotani wa giturwa kia kuria kundu gwitwo Karau no itiri ati gutuika breaking news itiri ati gutuika breaking atiriri ndeto icio turase ukongori ni weekend ino koja ni wega horo woka Friday by the way to woka Wednesday haja nyitana kidogo tari ni rucio rega no thondeke oro Karau night ni Friday no ni weekend ino yothe ati aretwo Kamau Kama Kama na kiaria ri tondu miario ni ngoda ni ndimwaria njariai na iga atiriri ni cukura yaho yahotana niwe wauga ti mundu wauga ni miario yake nona kiaria horo akunyara atirwo atia cukura ni yahotana aiga ni cukura yake atia yahotana ati ni cukura yanengerwo kiria safi ithie bunge cukura tuingira gatheti-inĩ ya The Standard hold on niwe wauga yoga nuona ũngĩkamenwo ndũkanemene ũngĩkarumwo nĩ mũndũ taga garũra ciugo icio ũretwo nĩ mũndũ ũguo ũrarumwo nĩ mũndũ your advantage atĩ Kamau etirwo cukura na iga atĩrĩrĩ cukura nĩ gũthiĩ kũ bunge nũ wetire Kamau cukura niĩ ndiũĩ nũ wetire Kamau cukura niĩ ndiũĩ tondũ kiugo kĩu nĩ gĩateire kura nyingĩ mũno no wetire Kamau cukura ni kwimenya no ana ndure moy ona ungimoria ri they know no aiga atiriri ni ndamuthikiriria kĩarĩ kwanja umenya aria na gĩthũngũ aiga cukura ni ekatia ni athie bunge no ithuĩ tũkwĩra atiriri tondu ithuĩ twĩ haha twĩre mũndũ ũrĩa wahotana tũkamwĩra congratulations na wanjĩra ũmũthĩ tondũ nĩ Friday tũmwĩte Kama ũmũthĩ nĩ Friday ngotho rĩu rĩ Reto tigwe hanini no tigwe hanini tondu na tũragĩthie reke tigwe nigetha mũtikegende ndeto ciakwa ndiracokera tareke tũigue mũhotani wa Karau akĩaria yes Thank you so much the people of Olkalau. I will serve you diligently with the best of my ability and I pray God to help me serve you the best that I can. I've always been telling you that has been my prayer to God, that He does not only give me the seat but also gives me the wisdom to serve you in the best way that you can be represented. I want to also thank the person who led the team that was campaigning for me. He's the party secretary general. I wanted to say His Excellency, but he's not yet His Excellency. Honorable Senator Kafa Medho. Medho has dedicated his time, dedicated his body and spirit. He has put all his life onto this campaign. I want to immensely thank you for that. It's a lot you have sacrificed. It has not been an easy ride.
We've had our highs and we have had our lows, but together you've never let my hands down. We have walked together. And as a big brother, but on this, I was your younger brother. I want to thank you sincerely from the bottom of my heart that you have held me, you have counseled me. Where things didn't go right, you told me the best way to go about it. When things were right, you had a pat on my shoulder telling me that we can go on. And every time you'd say that ikifika ile siku zitangazwe, na eventually hiyo siku imefika, and by all means sisi tumetangazwa. Iyo ni mĩario ya mũndũ gwĩtwo Sami Kamau, no mwĩtaga Rwa Douglas kana mwĩtaga Sami Kamau wa Ngotho. Actually andũ akũrĩa Kalaũ ndĩrĩrwo mamwĩtaga Kamau wa Ngotho na nĩguo mamũĩ. Ona ũngĩrĩ gũcenjia rĩtwa rĩ ni Kamau wa Ngotho. Kamau wa Ngotho niwe wahotana. Kamau ni wahotana kũrĩa Kalaũ. Ngathĩti ya Daily Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo mũndũ na yatũkĩra mbica ya president, William Ruto na yatuonia mbica ya president ũrĩa acoka yatwĩra atĩrĩrĩ, whitewashed nĩ kuga nĩ kũhotwo ũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, kũhotwo kabuti, nĩ kũhotwo ũrĩa tangĩkorwo kĩndũ gĩa gũcokia. Nĩ njũragia atĩrĩrĩ na mũnjĩtĩkĩrie ngeyũria tondũ kĩrĩ mũndũ karĩ kĩru twekire kagwathire atĩa Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ atĩa amwĩkire tondũ 2022 mũtiegwithĩkaga mũtirũ ndũngĩ mwaiguaga tũgokĩra tene rĩu nĩkĩ amwĩkire tondũ Kalaũ nĩ yachira mahĩtia ma mũthuri ũyũ nĩ marĩkũ nĩ atiekire nyũmba ĩno itũ nĩ akĩũria nĩ wega kwĩyũria nĩgetha rĩrĩ tukiumanwo nake tukorwo tukimenya tondu he handu hatarathiĩ wega kana nĩgetha onake akĩrore ngwĩciria we rĩ akĩreke mbica kĩrĩa ingĩciria rĩ gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩnene mũno gwĩ president amenye atĩrĩrĩ ũrĩa andũ maraigua na marabi na marabi ndakanaconoke arutĩtwo na rĩa mbere agĩthondeke mahĩtia marĩa meho ndakanaconoke thĩinĩ wa Afrika na thĩinĩ wa thĩ aingatĩtwo na rĩa mbere Njoroge nĩ ekwendwo nake rĩu ehĩte kamũcemanio auria atĩrĩrĩ karĩ kĩe kĩrĩa andũ akĩrĩma tondũ gũkũ tikũhotwo nĩ kwanũrwo nĩ kĩe moranirwo na andũ akĩrĩma na andũ aya akĩrĩma mena hakuhĩ nake rĩ andũ aya me hau he mũnene rĩ mamwĩraga atĩ nĩ maramũteithia aingatire Gachagua nĩkĩ tondũ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩrarĩ by the way njũrie rĩ mũndũ wa Jubilee hana atĩa Jubilee hana atĩa Kalaũ no ngathĩti ranjĩrire no tũracokire gũcokanĩrĩria na hatũiga atĩ kũreragwo nĩ two horses and others ta he resort ciothe ndĩrenda kũmenya Jubilee ĩhagĩa cigana Kalaũ mu Jubilee na kĩ of course nĩ nini gũkĩra 5,000 tathi page 2 ya gatheti ya The Standard ya tũthiĩ chap nĩgetha tũrĩkie gatheti ĩno ndũngĩnjĩra ũguo reke theke ndingĩkanya theke warĩkia gũtheka ũnjĩre atĩ Jubilee mena matikinyĩtie merĩ nĩguo ero matikinyĩtie merĩ mũndũ wa Jubilee ndanakinyia merĩ nyue mũgũtũma tũthũkie wĩra 198 nĩcio Jubilee yagĩa na rĩu rĩ tũbe tũthiĩ ngathĩti tũrĩkie ngathĩti ngathĩti kiuga others werore tũthiĩ break no nginya tũrĩkie wĩra kũrĩa gatĩrĩ Kamau page 2 rĩ he ciũria irorio ciũria irorio atĩrĩrĩ Kamau aca tingĩthiĩ break tondũ rĩrĩ tũgĩthiĩ break tũrĩtigwo na andũ megwĩtwo Top Care Lands tũrĩkorwo memerekia mũrĩhĩre aya nĩguo haya kũratuĩka atĩrĩrĩ kwĩna ciũria irorio ciĩgiĩ mũcinga ũrĩa ũronekire kwa Jaji Mchelule ciũria mũcinga wa Jaji Mchelule nĩ ũronekire ũgĩkĩte naĩ rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ wa mbere hena ciũria irorio mũcinga ũcio ũraimire atĩa gwake na ũracoka ũrathiĩ gwĩka wĩkinaĩ icio nĩ ciũria moko-inĩ ma wĩkinaĩ mũcinga wa Jaji ũraumire atĩa gwake
kiuria kĩngĩ kĩrorio rĩ court of appeal ĩrorio tondũ mũcinga ũcio warĩ na rithathi rĩ na ũracokire kuoneka crime scene-inĩ kana kũndũ gwĩkĩirwo wĩkinaĩ kũrĩa Machakos rĩ rĩu andũ arĩa maũragia ciũria ta ithuĩ kama tũragia ciũria nditũ rĩ how safe are we iko mũcinga no ume kũndũ kwĩ mũndũ strong kana mũndũ wĩna ũgitĩri ũcoke ũthiĩ moko-inĩ ma mũkora ciũria njega mũno icio nĩ ciũria njega haya ũngĩthi page 3 rĩ mũrimũ wa cancer ya nyondo ya watumia rĩ nĩ thũkĩtie ũhoro nĩ ũroka mũno atumia me ũgwati-inĩ na kũratuĩka atĩrĩrĩ cancer ĩno ya nyondo rĩ nĩyo breast cancer page 3 nĩ ĩroka kũrĩ atumia me as young as 20 years nĩ ũndũ ũrekĩra atumia kĩeha tondũ cancer ya nyondo tene yokaga atumia mena mĩaka nakũu 60 70 rĩu ĩroka mũndũ wĩna mĩaka 20 no menya nĩ kairĩtu kanini mũno na nĩ mũrimũ mũru mũno na ũrĩa ndĩrakwĩrire nĩ ũkwenda gũcario gacĩra ga kũhũrana na prevention ya mũrimũ wa cancer. Haya tũrathikĩrĩirie na ngathĩti ĩno tũrathiĩ tũrĩkĩtie thiĩ page 6 Azimio rĩu nĩ maracenjirie rĩtwa rĩu Azimio retwo Komboa Kenya page 6 anga nĩ ũhoro rĩtũkora nĩ ndeto iratũkora gũkũ studio na sorry nĩ gũtheka by the way tuega gũtheka apologize nĩ tũkũkwĩra Paul nĩ gũtheka mũtũrekere ũmũthĩ tũrĩ andũ nĩ nyuĩ mwatũma tũtheke no kĩrĩa gĩatũma tũtheke nĩ tondũ kũreragwo kwĩna 9 horses ciracindanaga kũrĩa Karau horse ĩmwe yagĩa kura ngiri 30 na he wagĩa 190 kĩndũ niĩ nĩ ndacũnga mũhera nĩ ũndũ wa gũtheka TV-inĩ tũigũbatie ona Njoroge nĩ acũnga mũhera na tũrĩ andũ nĩ ũndũ but remember mwĩroreri ona ithuĩ we are also human mĩtheko ĩyo nĩ twacũnga mũhera alafu menyeri kile kadwa unatheka Kamau ndio ũrageria kũhingĩrĩria mĩtheko ndio ũrakabongera theka rĩmwe ũkarĩkia ũrageria ũkaigua mĩtheko yũkire andũ Azimio rĩ macenjia rĩtwa marenda atĩa rĩu ningĩ maretwo Komboa Kenya na megũtongorio nĩ Kalonzo Musyoka Komboa Kenya ĩno ĩgĩtagwo Kenya Kwanza rĩu ĩno nĩ Komboa Kenya bũrũri no nginya wĩkwo atĩa ukombo na kurari na marari na mucemanio na ndirarigwo mucemanio ucio ri urari na Justin Muturi wa DP urari na Karolio Mondi wa Azimio SG urari na mundu gwitwo David Murathe wa Jubilee na Philip Kisia wa Azimio Executive Director hatire mundu wa DCP aca niki ni ndioi ni ndioi kama tarona ndeto kurerorete matineta mundu wa DCP ni gwa ndarigwo okay nĩ maona kũrĩa bũrũri ũrorete tathi page 7 harĩa kĩanda piũ harĩa gakona-inĩ piũ vandals we kũrĩa rĩa Naivasha rĩtikinenehire mũno maĩ nĩ maingĩhire nyũmba cia komerwo nĩ maĩ kana cia hobokerera rĩ andũ marathi kũiya nyũmba icio ciyĩtwo kũiywo na iria iyo ũtukũ na ndĩrakwĩra maĩ ma iria rĩrĩa Naivasha marathi ona mbere na kuongerereka Kamau, this is becoming a very serious thing andũ arĩa marakĩte mĩkawa kũu na kwĩna ngangi moving from house to house at night ciroka ikaiya mĩrango no mĩrango nĩ ya cuma maroka makaiya mĩrango ĩno makaiya indo iria cia roofing materials makaiya indo ciĩtagwo na marathiĩ na boti marathiĩ na tũtarũ kũu makaiya indo na makĩria kũrĩa kwa affected mũno nĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩhoto kũrĩa makĩria nyũmba 50% ya mĩciĩ nuthu ya mĩciĩ ĩ maĩ igũrũ tigo nginya mahũa mĩgũnda ya mahũa nayo na gwĩkaragwo nĩ andũ arĩa marutaga wĩra kwa mahũa gũgũthiĩ atĩa rĩu gũkũ flooded rĩu haha no thirikari yagĩrĩirwo ĩmenye ũrĩa kũmateithia tũtarũ tũtũ tũrarĩ Karau rĩ tũtarũ tũtũ twarwo Karau no tũteithie tũtarũ kũu Naivasha tũtarũ tũtũ tũrakĩrĩ kũrĩa Kalau mũndũ page 6 reke tuone mbica ya mũndũ wa ikara ũyũ njikarĩte nĩguo aikarĩte mbica page 8 tuone mbica nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ Kamau nigetha Sifuna eherio rĩ nĩ kũrarĩ na mũcemanio wacamanĩtio kũrĩa State House late night meeting of Azimio senators that saw Sifuna ousted. Sifuna nĩareheririo ndenda one mbica no nĩguo anyitĩte good kũratuĩka anyitĩte rũthĩa kũratuĩka kũrarĩ na mũcemanio wa kũmweheria nigetha eherio kũrĩa Senate eta deputy minority chief whip nĩareheririo finals cia World Cup nĩ marathaka finals cia World Cup
finals ni final ndiko andu makiwa finals ngarigo uraiga World Cup finals World Cup finals ri nona ndathomeire toguo ga finals mwalimu waku agithungu ni akuhitithirie muno atagwo Mr Thumbi the final of the World Cup. Yes. Tondu finals ni kuma kwita finals semi final ni kicida finals to ni nyingi. Haya no final eri mweri igakorwo gatagati ga Spain na Argentina muthenya wa Sunday. July 19 kiharo ni gitagwo East Rutherford New Jersey. Dakeda. Atoga thacigana ni July 19 oh July okay. Haya rure ni Messi agicaria World Cup ya kana kuri Argentina na ndakuri Argentina yahotire World Cup 1978 kwa mucie igicoka githii Mexico ikihota na Maradona 1986 yacokera hota last year Qatar mena Messi rudi ni yakinya ringi final ya kana not final ni yakinya rita ringi ya kana ukorwo final tondu ni thiete final nyingi imwe kahotwo riu Messi egukora akicariria Argentina kuhota World Cup rita ria kana. So ni Spain na Argentina na timu ya gatatu ni France na England. Yacio ni tukamenya no kuria bronze. Nega reke horo cio thire na Messi ni ena miaka 39. Urona taruga gacida World Cup. Timu icio ciari atiri timu nyendete no nyende Spain ihote. Tondu Argentina ihotete matatu na Spain ikihota ria keri ahotete 2010. Riu hatutigio ni karau. Ha ni mundu na colonizer wake. Ha ni mundu na colonizer wake. Nduona uria karau DCP eka. Ni to maririkanie kana tondu maundu ma mathako ntu kumaririria ega muno hindi ya bitika iharo-ini na gatagati kau nitukuhakanio ni andu metagwo Top Care Lands Kenya tukorwo na guku thiini wa studio nigetha matwenderie ngundu na umuthi maroka kwenderia andu akenu umuthi mena maroka kwenderia Top Care ni na migunda yothe broti ciothe umuthi broti ciothe cia Top Care turagura reke tukurikania mwiro ye kon hidran chana na ithuĩ ithaa rĩa thinacara cia rucini mathaa ma Afrika irathiro guku bũrũri-inĩ na mathaa ma Afrika irathiro mundu gwitwo Sami Kamau wa Ngotho ni atangathwo ta muhotani wa githurano kinini kiria kihanikire kana kiria kiranjiriirie muthenya wa ira kuria Karau. Njoroge cokera ritwa ria mubunge mweru wa Karau aretwo tondu ni Friday de mwitikirie kumwita Kamau ati aretwo Sami Kamau wa Ngotho ahotana na kura Kamau ahotana na kura cigana uru Karau. Ngatheti irataririe kameta whitewash iyo ni ria wira gwa gikwandira mathaka puru no makwireta Sababora na kana ni ara maka draft no makwirendeka futi. Njoroge Kamau ahotana na kura cigana kura uru Karau aimana kura 35 na ahota mundu ro kumurumirire wa hakuhi na kura makiria 30 tondu ucio kumurumirire wa hakuhi agia kura cigana aimana kura 5,000 na 450. Kamau ni wakia makia DCP agia kura 35,440 440. Yes. Nyaga ni wakia makia UDA agia kura 5,000 na 450. Mundu wa Jubilee agia kura cigana ndanakinyia meri wirore katurikiria hau ndegetha ngutige tugukorwo twina umemerekia murihire na tugukorwo andu betagwo Top Care Lands na ndakwira Top Care Lands woka muthenya uria ndirona kuringana na message iri yanyonia bururi mukenu kwa Top Care maroka moke maria kenu na moke maria kenu tukuona broti turarikio muthe cia Top Care kugura migundo kabisa kwaje tane manengera inya twari kiana Top Care tugucoka tuthi iharo-ini tugutukira mundu mengi horo iharo nindu wa kura nginya mbitika cia World Cup iri iratiriho muthenya wa Friday kuria kundu gwitwo America. Ati mubunge mweru wa Karau umuthi ndetikirio kumwita Kama to ni Friday aretwo Kamau Sami Kamau wa Ngotho agia kura 35 440. Ngatheti ri iratariria Standard ikaiga atiriri ni white wash na white wash mo iroreri na ikono thakaga draft ni kuhotwo kafuti ikono thakaga puru ni kuhotwo Sababora ikono thakaga chess ni checkmate neguo